Kuma Kagumo nginya Kĩgumo, Gaitega nginya Gatega, na harĩa hothe ũramũkĩra ũmemerekia wa Inooro TV, nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega tũracemania tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Rĩrĩ arĩ ikereka rĩa mũthia rĩa tondũ nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri wa gatatũ mwaka wa 2025. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na niĩ. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Rĩu rĩ, nĩ mĩeri 6 kuma rĩrĩa President William Ruto atabanirie icera irikĩru gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Kiumia gĩkĩ twerekeire kuma mũthenya wa kerĩ ambĩrĩirie na mwena wa Laikipia na Nyĩrĩ, nĩrĩo arahũndũkĩra kĩrĩma-inĩ. Korwo tũramemerekia na Gĩthũngũ ingĩoiga "Facing Mount Kenya". Gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrĩgĩrĩre maũndũ marĩkũ? Gũithĩrania ndereti ĩno twĩna mũmbunge wa Yala, Maina wa Karobia. Karibu sana, mheshimiwa, nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ ndereti-inĩ ĩno. Twĩna mũmbunge wa Kĩrĩnyaga, Wakiri Jerry Maina. Karibu sana, mheshimiwa. Twĩna mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni, DMM Duncan Mathenge. Karibu sana, mheshimiwa. Na rita rĩa mbere tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ twĩna mũmbunge wa Kĩgumo, Kamau wa Mũnyoro. Karibu sana, mheshimiwa. Asante sana. Na tũkwambĩrĩria nawe. Thank you. Nĩ hĩndĩ president aratabania meharĩria ma mũico. Ngĩũka ngũthikagĩrĩria a Kagombe, Inoro FM na Methu na senator wa Kĩrĩnyaga, na mekugaga mũthenya wa rũciũ nĩguo gũgakorwo gũgĩkĩrũmarũmio mbũrũti iria ndegeru icera-inĩ rĩa president. Andũ a Kĩgumo he kĩndũ merĩgĩrĩire na icera rĩrĩ? Thank you mũno, Wawerũ. Nyambe ngeithie eroreri othe na andũ akwa kũrĩa kuma Kĩgumo na ndĩmere no tũthiĩte na mbere. Nĩndĩramenya meroreire mũno tabarĩra ĩno. Hau wagweta, ngwĩciria ithuĩ nĩ tũiguĩte ndaroka Kĩgumo, na ngũmenyithie kuma rĩrĩa twaingĩrire thirikari-inĩ, president nĩ okĩte Kĩgumo maita merĩ ne maũndũ maingĩ atwĩrĩire. Na hihi no ũkorwo matikĩrĩ marakinyanĩra, no ũkorwo nĩkĩo atangĩhota gũka gwitũ. Na ũguo waiga tũkĩarangia haha, no tũkũragia ona rũciũ, tondũ ona ũngĩũria DMM haha, ndĩramenya matirĩ maramenya wega mũbango ũhana atĩa, tondũ ũraikara ũgĩcenjagio. Tũrerĩtwo nĩ gũgũkorwo na andũ kũrĩa Sagana, nĩ megwĩta andũ kuma constituencies. Tũreterera, tũraigua ningĩ nĩ gwatĩrio, tũrerwo nĩ gũgũkwo kũndũ kũingĩ, tũkaigua nĩ gwatĩrio. Ũguo na rũciũ hihi tũgĩetereire tũmenye ka no agoka, kana nĩ agatĩra, kana nĩ egwĩtĩkĩra gũka kũrorana na andũ aitũ. Mwesh, ũkoretwo ithabu-inĩ rĩa gũbanga maũndũ maya mothe. President nĩ aroka kana ndaroka? President nĩ aroka, wa werũ, na thengio mũno. Na ũnjĩtĩkĩrie nyambe ndĩrirĩrie arĩ na arĩ a ithe witũ arĩa marĩ a ndini ya Gĩithĩramu thigũkũ njega ya kũhingũra harĩa mehingaga mweri mũgima, ĩrĩa metaga Idul Fitri. Na ihinda rĩu andũ acio rĩ mekaga maũndũ matatũ: makahoya, mageka ikĩro cia tha, na makagaya, na makagaĩra arĩa marĩ na ũhoti rĩ, makagayana indo ciao na arĩa matarĩ na ũhoti, makĩria mwena-inĩ wa irio na indo iria ingĩ ta nguo. Njoke ngeithie andũ a kũrĩa Nyĩrĩ, nĩkuo ndatinda na nĩkuo njikarĩte kiumia kĩgima nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria ũhoro wa mũgathe gũtũcerera, na hatirĩ ũndũ mũgeni. Mwaka wa 2013 twarĩkia gũthurwo, President William Ruto nĩ acerire kĩrĩma. Mwaka wa 2014 President William Ruto 2024. Mwaka wa 2024 President William Ruto nĩ acerire kĩrĩma, na koguo hatirĩ na ũtiganu. Mwaka wa 2025 President William Ruto nĩ aracera kĩrĩma. Kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ rĩ, gwakwa haswa rĩ, ndĩ maũndũ niĩ mwenyewe hĩ maita macio merĩ president okĩte, na ona Mũnyoro maita macio president athiĩte gwake, Mũnyoro anengerwo microphone nĩwe wetirie maũndũ. Na koguo harĩ maũndũ maya tũrauga president ndekĩte rĩ, na nĩeranĩire rĩ, ona ithuĩ ta atongoria arĩa twetirie maũndũ macio, tondũ ona ithuĩ tũrĩ mbunge nĩ tũrona mbica ya bũrũri ũrĩa ĩhana ya budget na mbeca kũrĩa ironeka na kũrĩa itaroneka. Tũiguanĩre ithuothe, mũndũ ũrĩ woya gakera ũguo akera president, gũkũ gwitũ ndĩndakũhoya bara kuma haha gũthiĩ harĩa. Ta rĩu niĩ Nyĩrĩ nĩndahoire barabara. Ya dual carriageway na nĩguo irĩ goro kuma Marũa yũke Nyĩrĩ taũni, ĩthiĩ Kibathi University, yumĩre Caka. Wamĩtirie? Ndĩrĩ mwaka wa 2023. Nĩ ikinyĩte? Ndĩkinyĩte. Gĩtũmi nĩ tondũ ndetia rĩ, nĩ harĩ makinya marĩa mangĩ mabatiĩ gũkinyũkio nĩgetha ĩgakinya gũkinya nĩ yakwo, na no njũĩ ũguo. But kuma 2023, Mwesh. Nĩ ũndũ wa mbeca. Ũngĩririkana rĩ, ona hĩndĩ ĩyo ngĩtia rĩ, ngĩtia our second deputy president Rigathĩ wa Gachagua wa kũu gwitũ Nyĩrĩ nĩ oigĩte hĩndĩ ya kwĩhotithia atĩrĩrĩ, twaingĩra twakora ikũmbĩ rĩa bũrũri rĩtirĩ ona gatũ, no gũtiagiririe ngetia barabara ona ikũmbĩ rĩtarĩ kĩndũ. Good. Mwesh. Tamba tiga werũ tondũ nĩ ndĩ right of reply. Rĩrĩa DMM aroiga haha ndetirie bara. Kĩgumo president yarĩ kũhingũra bara ĩtagwo Ikũmbĩ Karinga. Ĩyo nĩ party ya Mau Mau. Na arũgamire hau, twarĩ 2023 September, na akiuga within 6 months bara ĩyo ĩgũkorwo ĩ ndĩku. Bara citũ cia Mau Mau ingĩtua gũgũtarĩra kuma kũrĩa Mairĩ gũthiĩ Ikohokoho, kuma Nyataru gũthiĩ Kanderendu, kũrĩa Kĩrigithũ gĩthima, citingĩtarĩka. Na DMM gũka haha gũtwĩra atĩ nĩ ithuĩ twetagia indo, ithuĩ tũtietagia indo, tondũ president agĩũka abangĩte mũbango oka kũhingũra kũrugũria kĩndũ gĩgwĩkwo, na tũtingiuga atĩ tondũ nĩ twetirie itigwakwo kana mũjumbe ndagĩrĩire gwĩtia ũguo. DMM nĩ oige atĩrĩrĩ, nĩ etirie, nĩ etĩkĩrire, ĩĩ nĩ njake, anja nĩ ĩ kana aca, nĩgetha tũmenye harĩa tũrĩ. Nĩ tũgũcoka hau, reke Jerry tombe tũigue mũgambo wake. Jerry, DMM aroiga atĩ president anoka 2013, agĩũka 2023, agĩũka 2024, icera rĩrĩ rĩtirĩ na ũtiganu. No wathikĩrĩria ground, wona mobilization ũrĩa ĩrathiĩ na mbere, rĩna ũtiganu na icera rĩrĩa rĩothe anatabania na hau kabere? Wa mbere wa werũ, njĩtĩkĩrie ngeithie mwĩroreri wa Kirinyaga County na Inoro harĩa yarũma, na nĩ wona ũrĩa ndĩhumbĩte ũmũthĩ, nyuma kanitha gũthomaga kanitha wa Holy Spirit kũrĩa mwena wa Kagio. Na ngwĩciria Kagio nĩ kũmwe gwa kũrĩa president atanyĩtwo gũkorwo agĩũka gũcera. Na Wawerũ, ona nĩ ngwendaga gũcokeria DMM hĩndĩ ĩrĩa ekwaragia, na njuge mũthenya wa mbere president gũka Kirinyaga County kuma thuro, okĩte maita mũgwanja, warĩ 15th October 2022, okire kũrugũria Thiba Dam ĩrĩa yakĩtwo hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nake arĩ mũnini wake. Na hĩndĩ ĩrĩa arugũragia Thiba Dam, na ti niĩ ndetirie maya, nĩ ndie mauga kwĩna indo etirie atanaheo, iria ndetirie ndanacokia. Akĩaria in his speech kana akĩarĩria aikari a gĩcũgũ, augire atĩ nĩ egũkorwo agĩaka kanaro cia Mwea, na akiuga nĩ aheana mirioni 400 ciake canal cia Mwea. Nginya ũmũthĩ canal icio itirĩ ciakwo. No igua nĩ 15 October 2022. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, hau Thiba Dam harĩ na buildings ciarĩ njake hau, akiuga nĩ gũconvertwo ĩkorwo healthcare center, na akiuga nĩ aheana mirioni 50 getha hakikishe atĩ the local community nĩ marahota kuona ũrigitani mwega. Nginya ũmũthĩ ũyũ healthcare center ĩyo ĩtirĩ yako na tũtirĩ twaigua ũhoro wayo. Agĩcoka akĩrĩra andũ ma Kirinyaga domestic water, aikari arĩa marĩ hau hakuhĩ kana magĩkuhĩrĩirie Thiba Dam, getha onao mone maĩ matheru ma kũhũthĩra. Maĩ macio matirĩ mekĩrwo nginya ũmũthĩ. Na nĩ woria ũhoro wa ũtiganu wa icera rĩake, ũrĩa ndĩngiuga na ũrĩa niĩ nyonete, nĩ ũndũ ndĩkĩrĩ mũikari wa Kirinyaga County, ona ũmũthĩ nĩkuo ndauma, nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa president okaga na hau kabere anyitagwo na gĩkeno mũno, gũtiarĩ na iharĩrio rĩnene rĩa naigua DMM aikarĩte wiki ĩmwe constituency yake akĩharĩria icera rĩa president. No ũguo tweragwo nĩ aroka mũthenya mũna, no korwo na mũthenya ũcio no korwo nĩ Tuesday, koguo tũgũkorwo gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa bunge ya kĩbũrũri, tukaharũrũka kĩroko tũgacemania nake kũu na andũ matwetereire makenete. Ũtiganu nĩ ũcio atĩ thaa ici no nginya ambunge arĩa mathurĩtwo gĩtarũ kĩa Mount Kenya region mambe mathiĩ ground, mathiũrũrũke wiki ĩmwe kana igĩrĩ magĩeterera na magĩtayarisha na makĩarĩria andũ, kũmera hihi mahũrĩre president rũhĩoka, matikamugĩrĩrie, matikanugune, na momĩrĩrie atĩ maũndũ marĩa merĩirwo no mekũhinga. Good. Karobia. Yes. Karibu sana. Asante sana. Niki wa mbere andũ a Thika na Kiambu meregereire na icera rĩa president? Njambe ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ Wawerũ. Ndatinda kanitha witũ wa kũrĩa ACK Cathedral Thika kũ tũgũthomaga, na thimu ya ũmũthĩ yuma ũhoro wa gũikara hakuhĩ na baba nĩguo ũrĩe matunda. Tondu wa guikara hakuhi nake ni ugukorwo ugiikara nja wa maundu mega mau ma matunda mau ma muti ucio. Njuge na ndatũmwo ngeithi kũrĩ kuma kwĩ mwanake wa Loitoktok wĩtagwo Peter Kuria, kĩu nĩ gĩkũyũ kĩrĩa gĩkoragwo kũrĩa Kajiado. Tofauti ya icera rĩrĩ na macera marĩa mangĩ president akoretwo agĩũka kĩrĩma-inĩ nĩ atĩ macera marĩa mangĩ makoretwo na maendeleo na siasa hybrid, no icera rĩrĩ kũringana na mĩrorere ya maũndũ na kũringana na tabarĩra iria abangĩte gũkĩrora na gũkĩhingũra iria ingĩ, ndĩrona nĩ tabarĩra ya maendeleo kana tu ĩno nĩ ya maendeleo, na nĩkĩo ũkũigua mũndũ waheshimiwa aya, tondũ nĩ waheshimiwa magĩthurĩtwo mena ũigĩrĩrĩki wa wananchi kũrĩa ground, nĩ mararĩrĩria ũhoro either ũhoro either maendeleo megũka mekwo kana meranĩirwo. So ngwĩciria itanya rĩa maũ rĩa icera rĩrĩ nĩ ũhoro wa maendeleo. Ũngĩgĩcokia kĩũria gĩaku direct nĩ atĩ kwĩ barabara ya Mau Mau Road ya kuma Lot B kuma kwena mwena ũrĩa wa Rari, president nĩ agathiĩ mwena ũcio, mwena wa Rari, president no agathiĩ mwena wa Gĩthũngũri, president nĩ egũthiĩ nĩ ekũrora maũndũ maingĩ marĩa program iria cirakorwo maendeleo marĩa marakorwo magĩkwo mwena wa Kiambu na mwena wa Mount Kenya. Na njuge tabarĩra iria cigũkorwo kana icera rĩrĩ rĩgũkorwo rĩ pure maendeleo, ndũga expect atĩ kwĩ ciugo cigũikanĩrio kana kwĩna siasa cigũkorwo cikĩhũrwo, nĩ ũhoro wa maendeleo tondũ mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩnyotera maendeleo mau. Ndĩrona Munyoro akĩaga areke atĩ nĩgetha ũnyitithanie ũndũ warĩkia tũgũka kũrĩ we DMM. Ndĩrenda gũkuĩria DM nĩ wona ũraigana. Reke ngwĩre icera rĩu rerwo nĩ Karobia rĩu nĩ icera rĩa siasa, tondũ bara icio aragweta ingĩgũtarĩra bara ya Mau Mau ya Kiambu ĩkoragwo lot 1, ya Murang'a nĩ lot 2, lot 3, nĩ kũrĩ lot 1B, lot 1A, gwitũ nĩ kũrĩ lot 2B. Bara icio kuma rĩrĩa ciatuire gwakwa mwaka wa 2016, na nĩkĩo ndĩrenda tũrĩkanĩre. Ta rĩu Kĩgumo bara icio tiga drainage tũrenjeirwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwĩke, na nĩ tũrerwo nĩ irakwo, na nĩkĩo niĩ ndĩretereire mũno kuona kana president nĩ egũka gwitũ kũrugũria bara, tondũ rĩu bara icio no cirugũrĩirio hihi mwena wa Mathioya nĩgetha ikĩrwo nĩ irakwo na kũu ciũkĩte na gwitũ, tondũ nĩ arugũrĩtie gwitũ. Ũndũ ũngĩ ngwenda gũkwĩra, tũreragwo nĩ aroka kũhingũra tunnel ĩyo ĩrarehe maĩ gũkũ, nĩ maĩ mothe ma Nairobi maumĩte Kĩgumo. Tunnel ĩyo ĩgĩakwo nĩ kwarĩ na siasa njũru mũno, na ndarĩ o siasa-inĩ tondũ hingo ĩyo kwarĩ 2015, na tũkĩrĩrwo maũndũ maingĩ mũno, nĩ tũgwĩkĩrĩrwo maĩ, nĩ tũgwakĩrwo dam, na damu ĩyo tũgeretie kũrũa kinya ũmũthĩ ndĩrĩ ĩra-advertise na ĩrahũrwo kinya nĩ andũ amwe tũkoragwo nao mbunge ya gwitũ. Damu ĩtagwo Kinyona Karinga Irrigation Scheme, tondũ yarĩ part of maũndũ mau, na nĩmo maũndũ marĩa angĩroka kũhingũra korwo nĩ make. Gwitũ tũrakinyĩte handũ Kangarĩ tũkeragwo kinya he itangi rĩa maĩ rĩ hau rĩakĩtwo, twĩragwo atĩ president nĩ oka kũhingũra itangi rĩa maĩ mwarano, tondũ project iria ciĩ gwitũ ũngĩrora gũtirĩ ona ĩmwe ũngĩũka uge nĩ ũgũka kũhingũra. Na nĩkĩo na Karobia ndagature, tondũ Murang'a nĩ tũmĩũĩ na nĩ tũĩ constituency ũrĩa ihana. Ũngĩona gwitũ Murang'a ndĩrerirwo aroka o Maragwa tu harĩa irrigation scheme ĩ Maragwa, tondũ Murang'a ndigwĩciria hegua kĩrĩma nĩ kĩorire, na rĩu nĩ mararigwo ũrĩa megũka kũu tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩmarehe. Bara ĩyo DMM aroiga ya marũa nĩ ya Keno, bara ĩyo yambĩrĩirio hingo ya Uhuru, ũguo gũtirĩ bara ngiuga aretirie nduo karĩnji kuma marũa gũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ. DMM na no nyitithanie na ũguo Munyoro na ũguo Munyoro iga atĩrĩrĩ, Munyoro DMM no nyitithanie na ũguo Munyoro iga atĩrĩrĩ, nĩ gwetherera mũretherera president iria president aroka kũrugũria. Munyoro gũtirĩ ũndũ wa Nyĩrĩ oĩ. Barabara ya duo carriageway design yayo rĩ kuma marũa rĩ ĩbatiĩ kũhũra kona yambate ĩrore Kĩganjo, Caka na Rumoro na Nyukie ĩthiĩ Isiolo. Ũguo duo carriageway ĩyo ĩrĩa Munyoro araria ũhoro wayo tiyo ndĩraria ũhoro yayo. Munyoro mũikari mũtĩgĩtina nĩwe ũĩ thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, augire amĩtirie 2013, ĩyo nĩyo wetirie 2013 kuma 2023. Okay, kuma harĩa ndahoera rĩ, kuma harĩa ndahoera rĩ, wa mbere no nginya bara gũthiĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo design. Yes. Kuma design ĩkwo costing, kuma costing kũmenyeke mbeca ikoima ha. Ũcio ti ũndũ wa mũthenya ũmwe, ti ũndũ wa mĩeri 6, ti ũndũ wa mwaka ũmwe. Na nĩkĩo araria ũhoro wa ndemu, no ndangĩtĩkĩra kuga atĩ ndemu ĩyo mbeca ikuma hai, na akoragwo thĩinĩ wa mbunge kũrĩa budget ĩrathondekwo, na ihinda rĩrĩ nĩ ĩrathondekwo. Reke arĩkie Munyoro, nĩ gũkũhe. Kanitha wa Katholiki thaa ici marauga atĩrĩrĩ, maraharĩ ngeithi marageithania ĩ atĩ agendi a mwĩhoko ndũragaga kana ndunaga andũ ngoro. Aya andũ rĩ, wĩra wao bũrũri ũyũ no kĩndũ kĩmwe, kũraga andũ ngoro. Na ndiũĩ maramoragĩra ngoro nĩkĩ. Gĩtũmi gĩa kũmoraga ngoro rĩ, ndiũĩ nĩkĩ. Ũmũthĩ andũ a Nyĩrĩ rĩ, barabara ĩyo ndahoire no metereire na mwĩna mwĩhoko, na nĩ moĩ atĩ ndĩrakuona rũciũ. Angĩkorwo barabara cia Mau Mau ciambĩrĩirie 2016, nĩguo mĩaka 5, na warĩ mũbango wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta 2016 to 2022, mĩaka 6 ĩgĩthira na itiarĩkire. Ũmũthĩ rĩ, arĩa marĩ na barabara cia Mau Mau rĩ, nĩ mararĩrĩria mũno. Niĩ gwakwa Nyĩrĩ, na Nyĩrĩ nĩkuo kwarĩ gatagatĩ ka Mau Mau rĩ, Rũrĩngũ Stadium nĩkuo Mau Mau ciaumĩrire rĩ, gũtirĩ na kilomita ona ĩmwe ĩtigaire ya barabara. Tareke tũrĩkie. Tareke tũrĩkie. Tareke tũrĩkie. Ndĩna kĩndũ kĩmwe tu, kĩmwe tu wa werũ. Kĩndũ kĩmwe tu, kĩndũ kĩmwe tu. Marauga atĩrĩrĩ, atĩ ndĩraikarĩte kiumia kĩmwe. Gaceri, ũrĩ recess kuma mbunge ũbatiĩ gũkorwo kwanyu. Wauga nĩ icera rĩa president ũraharagĩria, ndũnauga nĩ wĩra ũrarutaga. Njĩra ya kũharĩrĩria rĩ, tathikĩrĩria njĩra ya kũharĩrĩria. Project iria ciothe njĩkĩte na CDF rĩ, ndĩrarĩkĩtie rĩ, nĩ ndĩrathire kũneana community-inĩ. Irathi, Matiki, Mamulika Mwizi na laboratory cia mathukuru. Ngĩraga andũ atĩrĩrĩ, na mũmenye twina mugeni uroka tumwamukire. Wawerũ ti niĩ njugire, nĩwe DMM mwenyewe augire atĩrĩrĩ, nĩ kũharĩria araharagiria icera rĩa president. Aya, tuthiĩ icera rĩa president rĩa kerĩ, nĩ ũndũ ndĩrenda tware andũ na mũtaratara, matikauge nĩ siasa tũreka kana kũraga andũ mwĩhoko ũguo DMM arenda gũtua. Icera rĩa kerĩ rĩa president Kirinyaga County rĩarĩ 22nd January 2023, akĩranĩra rĩngĩ mirioni iria 400, tũtirĩ twaciona, akiuga nĩ gũgwakwo damu ingĩ nyingĩ, gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩa yambĩrĩrio tiga ĩrĩa yakirwo hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arĩ president. Akiuga nĩ egũkorwo agĩthondeka a prayer retreat center Kirinyaga County. Kwanza nĩ kanitha erĩire, ona ti aikari a Kirinyaga, nĩ kanitha erĩire nĩ ũndũ kwarĩ na interdenominational prayers. Retreat center ĩyo nginya ũmũthĩ ĩtirĩ yakwo. Akĩranĩra County Aggregation Park CAP, thaa ici ũngĩthiĩ harĩa Thigiricĩ ũkuona structure ciakĩtwo maybe around 4%. Wakerĩ njuge atĩrĩrĩ, icera rĩrĩa president Mount Kenya region rĩna maũndũ merĩ meroreirwo igũrũ. Wa mbere, president angĩũka gĩtarũ kĩa Mount Kenya region augĩrĩrio kana aingatwo nĩ aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya region, magoka na nĩ ũkona magĩthiũrũka gũkũ kũngĩ makiuga atĩrĩrĩ, tũraingatwo gĩtarũ kĩa Mount Kenya region nĩ ũndũ nĩ tũranenehirie thirikari ĩno mareta broad based government. Angĩkahũrĩra ũhĩ, na nĩkĩo ũraigua DMM araikarire wiki ng'ima akĩharĩrĩria icera rĩa president, nĩ moĩ ũrĩa makoretwo magĩka, na twĩrĩte andũ aitũ mbeca nĩ cianyu mũcirie tau tau. Angĩkahũrĩra ũhĩ agoke nĩ andũ atĩrĩrĩ, nĩ muona rĩu ona andũ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya region matirarĩ na thĩna, ona twaingata Rigathĩ wa Gachagua, ona twenda kũnyũrũrithia na kũbangĩra Mount Kenya region matirĩ na thĩna. Koguo optics nĩcio maroka gũthondeka na icera rĩrĩ rĩa kĩrĩma, na optics nĩ igĩrĩ na nĩ ũgaciona nginya cikĩendio online kũringana na maumĩrĩra ma icera rĩa president. Gũtirĩ development nĩ ũndũ marĩa atwĩrĩire kabere, angĩkorwo ndarĩ arahingia macio aroka gũtwĩrĩra hihi akahingia rĩ. Karobia agoka kũhingia rĩ, na nĩ waigua Gaceri ena ithabu rĩa ciĩranĩro, DMM ena kĩĩranĩro gĩa kuma 2013 2023. Rita rĩrĩ president nĩkĩ agĩrĩire gwĩka nĩgetha atongoria matige kwaria ciugo iria menacio cia ithuĩ tũkuaga o ciĩranĩro? Rĩu rĩ, njambe njoke harĩa Munyoro nĩ egũikĩtie mũhwa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngugĩte, na president nĩ agathiĩ mwena wa Maragwa kũrora maũndũ ma special economic zone ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Maragwa. Nĩ agacoka athiĩ mwena wa o kũu Maragwa project ya water and water sanitation and sewerage oro kũu Maragwa. Na ino county government no nĩ maranyitanĩra na ona thirikari nene nĩ ũndũ wa maũndũ mau ma maendeleo mau. O gũkũ gwa Gaceri Kirinyaga Kwĩna special economic zone ĩkũu na president nĩ agathiĩ kũrora miradi ĩyo. Njuge kĩndũ gĩkĩ, bwana Waweru, kwĩna kaunti 9 iria president arathiĩ gũcerera mwena wa Mount Kenya, na kaunti icio ciothe nĩ egũkorwo agĩthiĩ kũrora project iria ongoing na project iria already complete. Na reke ngwĩre Waweru, ndũngiuga atĩ kuma rĩrĩa twathurire thirikari ĩno nginya ũmũthĩ ũyũ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ gĩekwo. At least ona gũkĩragwo ririkana kaũndũ kanini ndĩ ndagwĩkĩra. Ndũngiuga atĩ kuma hingo ĩyo yothe kũrĩ maũndũ matarĩ mekwo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. O tũrĩ o hau mwena wa kũrĩa, o Mũrang'a ĩyo ya kũrĩa kwa Mũnyoro, president nĩ agathiĩ last mile program ya thitima, na nĩ agathiĩ kũrũgũria o program ĩyo na gũthiĩ kũ inspect ongoing project iria ciĩkuo cia thirikari. Njuge atĩa, o ta ũrĩa ngugaga, Wawerũ, difference ya icera rĩrĩ na macera marĩa makoretwo kuo mwaka-inĩ wa 2023 na 2024 nĩ atĩ hingo ĩyo kũrakoragwo na hybrid ya gĩsiasa na maendeleo, na nĩkĩo ũraigua mheshimiwa Jerry Maina akiuga hingo ĩyo nĩ mahũraga hĩ. Reke ngwĩre Wawerũ, ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhũra hĩ, ihinda rĩrĩ nĩ hingo rĩa maendeleo. Tũranie ciũria haha tũkinyĩtie, na niĩ nĩ ndĩrakena mũno ndaigua ciũria ta icio Mũnyoro maroria, ciũria ta icio DMM aroria, ciũria ta icio mheshimiwa Gaceri aroria. Nĩ tũranie ciũria icio tondũ icio nĩcio ciũria iria ciatũmire 47% cia kura iria President William Ruto aheirwo. Icio nĩcio indo iria andũ mendaga mahingĩrio meta andũ a Mount Kenya. No ti ũhoro wa hĩ, ti ũhoro wa kuganĩrĩria. Thaa ici nĩ hingo ya maendeleo. Na reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe Waweru, Ũgĩtiriha. ngĩrĩkia. Mwanasiasa, he kĩndũ gĩtagwo timing harĩ siasa. Wĩ mwanasiasa nĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhũrĩrwo hĩ makĩria, na nĩ rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ona andũ makĩrĩraga atĩa ũkorwo ũkĩruta wĩra, tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩgakorwo 2027 andũ makanjanjwo na wĩra ti makobi marĩa mahũragĩrwo mĩaka ĩyo yothe 5. Perfect. Thank you. Mũnyoro, nyitĩrĩra rĩciria rĩu, nyitĩrĩra rĩciria rĩu, tũrũge itha no twacokereria. Nĩ twacokereria na kĩrakana onea na twathiĩ mburĩki, ona anga mburĩki nĩguo kĩrakana mũno tondũ andũ nginya nĩ mararutanĩra form 32A. Form 32A evidence. Mũnyoro, we nĩ uma kĩhaha. Thank you mũno. Ngwendaga kuga nĩ wega Wawerũ rĩu tũcire na tuge twarie ũhoro ũrĩa wĩho, na waigua Karobi akiuga gwĩ project njike, nĩ ndĩrenda acigwete tondũ tũkĩrwo kũrĩ ũndũ mwĩke nĩ wagĩrĩire kũgweteka. Hingo ĩyo tuma mburĩki nĩ ũraigua DMM akĩaria mũno ũhoro wa housing, na njĩre andũ aitũ kĩndũ gĩothe kĩrakwo na mbeca cia housing, icio nĩ mbeca iria tũrarengwo, na tũrerwo mbeca icio tũrengetwo ikaingĩha, rĩu ciragũra kinya bonds cikaigwo kũ, na nĩkĩo ũraigua akiuga atĩ nĩ makĩirwo irathi. Na gũgĩakwo housing gwĩ kĩndũ gĩtagwo CSR, na CSR ĩyo nĩcio o mbeca iria tũraruta nĩcio irathiĩ ikarutwo igatwarwo handũ magakaga thukuru, tondũ mbeca icio nĩ nyingĩ mũno, na tũkoretwo tũkiuga tondũ nĩ cingĩhĩte mbeca icio na nĩ ciagĩrĩire kũrengwo percentage ĩrĩa andũ mararengwo, tondũ ciyũire account na itirahũthĩka. Ũkĩo ũrona rĩu thoko nĩcio irakwo, tondũ irakwo na mbeca icio, nĩkĩo tũrakĩrwo nyũmba ici cia affordable housing, tondũ cirakwo na mbeca icio. No DMM ndangĩkwĩra haha kĩrĩa kĩbangĩtwo budget-inĩ gĩgathondekwo gĩkerwo thirikari ĩratwĩkĩra ũũ gwitũ Nyĩrĩ kana gwitũ Mũrang'a. Ũndũ ũngĩ ngwenda gũkwĩra Wawerũ, ithuĩ ta aikari a Mũrang'a na arĩmi a macani, kuma rĩrĩa thirikari yokire haha makĩnyitana na mũndũ wĩtagwo Hemedi wa kũrĩa Southern Sudan, I mean wa Sudan, na gũgĩtuĩka nĩ mabomu thirikari ya CF gũkũ, macani maitũ matinga maitũ mothe hingo ciothe marendagia at least $3. Kuma hingo ĩyo macani magwĩte makagwa, rĩu tũrenderio, in fact ndĩreciria Friday magũragwo at 2.8 na no kũgwa maragwa ũguo. Na mũrĩmi ona president agĩũkaga Mũrang'a nĩ atwĩre harĩa aratwĩciria ta arĩmi a macani, na last year twendirie macani ma birioni 30 kũrĩa Sudan. Rĩu nĩ kuga mwaka ũyũ, tondũ container ciyũire Mombatha, macani maigĩtwo container-inĩ magĩthiĩ kũrĩa o ũguo. Na nĩkĩo tũroria thirikari ĩno rĩ, tũkĩaria ũhoro wa ũthii wa na mbere na maũndũ marĩa matwĩkĩire rĩ, tiga kwaria ũhoro wa bara na ma infrastructure rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ matwĩkĩire nĩgetha ikari a gwitũ ta rĩu arĩmi aitũ makaigua nĩ maroretwo wega. Rĩrĩa twĩrĩgĩte kũhingũra ũhoro wa finance bill, tũkĩaria ũhoro wa makorobia, nĩ ũririkanaga mbara ĩrĩa twarĩ nayo, tondũ nayo yerekeirie arĩmi aitũ, na kinya hingo ĩyo tũkiuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ mangĩambia kũrĩhio igoti, andũ aya mendagia makorobia rĩ, na nĩ a mami witũ na arĩa angĩ arĩa makoragwo na mĩtĩ 5, 6, 3, mũndũ ũtarĩ harĩa arĩ rĩ, twambie kũmarĩhia igoti nĩkĩ? Nĩkĩo ũrona Harĩa tũkinyĩte rĩu, aikari a kĩrĩma nĩ gũthiĩ monete thirikari ĩno ĩthiĩte mahinyĩrĩirie mahinyĩrĩirie mahinyĩrĩirie, tũgakinya handũ rĩu tũkambia kuona atĩrĩrĩ, ta rĩu tũkinyĩte mũico, na tũkauga no wega president oke na nĩ oke atũrorere, tondũ project iria ciothe tũkoretwo tũkĩona gũtirĩ ithuĩ tũrĩ tũrona ĩngiuge ĩtũngĩra andũ aitũ. Ta rĩu niĩ thiĩ Kĩgumo njuge kuma rĩrĩa ndaingĩrire thirikari nĩ twamwĩrĩire bara ĩno ya kuma harĩa Makomboki gũka Ngũrũ-inĩ gũthiĩ Kangarĩ na nĩ njake. Gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere Kĩgumo Ndakwĩra kuma tiga kũrĩ thoko. thirikari nene. Ithuĩ twĩna thoko yambĩrĩirie ĩtagwo ya Kangarĩ, ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere, na ndakwĩra twĩna thoko ĩngĩ, no mbeca cia thoko mũtikanariganĩrwo, mbeca icio ciakaga thoko icio nĩ mbeca iria tũrarengwo, na we nĩ ũrarengwo, niĩ nĩ ndĩrarengwo, mwarimũ nĩ ararengwo, mũthigari nĩ ararengwo, mbeca iria ciĩtagwo cia housing. Na point yakwa yuma wa werũ, mbeca icio tondũ DMM nĩ moĩ ũrĩa cigana rĩu akaunti-inĩ, nĩ matuĩre kana nĩ megwĩtĩkĩra andũ aitũ makinyihanyihĩrio mũrigo, cikĩgũithio percentage, twĩrwo nĩ tũrarengwo 1% or something, tondũ cikĩrĩ account na ciragũra bonds thaa ici. Good. DMM, nĩ gwetherera mũretherera projects iria president egũka kũrugũria ta ũrĩa Mũnyoro? Gũtirĩ kĩndũ tũretherera. Okay. Mwena-inĩ wa mabarabara rĩ, rĩu kũrĩ na mbeca cia kũrĩha macontractor arĩa matigĩte mawĩra nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mbeca bũrũri-inĩ, na macontractor nĩ mambĩrĩirie kũrĩhwo na nĩ mambĩrĩirie gũcoka wĩra-inĩ wa barabara. Hatirĩ kĩndũ gĩa Niĩ rĩu gwetherera. ndiendaga kũrenga mũndũ, no nĩ ndĩrenda ũrie Mũndũ ũrĩ haha rĩ, marambĩrĩirie kũrĩhwo rĩ, nĩ bara irĩkũ icio irerwo na nĩ mbeca irĩkũ, tondũ akwa araria ũhoro wa 1 billion cia UAE, atwĩre kana nĩ nginyu. China rĩ, nĩ kwarĩ negotiation ya releasire ciringi birioni 40 harĩ kuma harĩ fuel levy funds, Ciringi mbeca 7. Ciongereirwo ciringi 7. Already there is a package that has been negotiated irarehe about 175 billion. The first tranche ya 70 billion ĩrĩ njĩra akorwo ndĩkinyĩte akaunti-inĩ cia bũrũri witũ. Ũguo tũthererie So, koguo tũthererie rĩ, mbere ũthiĩte na mbere, DMM, tũthererie projects nĩ ciambĩrĩirie kana rĩu president aroka nĩguo ciambĩrĩrie? Contract ta rĩu rĩ, wathiĩ Nyĩrĩ rĩ, tũrĩ project ĩrĩ handũ harĩ Endarasha gũthiĩ Watuka. Contract ũcio rĩ, arĩhwo mbeca ciake cia mbere rĩ, thaa ici andũ a Endarasha kana Watuka kono mahũre thimũ rĩ, no makwĩre arĩho na nĩ akoretwo akĩruta wĩra makĩria ma mweri mũgima. Ĩyo nĩ barabara ĩrĩ Nyĩrĩ. Ũngĩthiĩ Mathĩra handũ hetagwo Ihiga-inĩ, barabara ĩrarĩ hau ya rami nĩ ndĩku. No hote nja ya Nyĩrĩ rĩ, tondũ ndikĩrĩ mũceri mũno nja ya Nyĩrĩ na barabara ya Nairobi kũrĩa ngeraga rĩ, no hote kũheana ngerekano na nĩ njũĩ arĩa angĩ no maheane. Ũndũ wa kerĩ, No, reke ngũthererie. wa Mũnyoro nĩ eka wega atĩrĩrĩ, aria ũhoro wa majani. Ĩ mwena wa kahũa rĩ, bei ya kahũa mwaka ũyũ nĩ ũkĩrĩte. Angĩkorwo nĩ akuna thirikari guoko igũrũ rĩa bei ya macani kũgwa, amĩhe ngerenwa nĩ ũndũ wa bei ya kahũa kuongerereka. Ona gũtuĩka wa kahũa, DMM, Ona- DMM, Hau nĩ ngũka nĩ ngũka. Hau ha kahũa, hau ha Nĩ niĩ ciamani, nĩ niĩ ciamani, No, no, nĩ niĩ ciamani Aca, wa aca. caucus ya kahũa. Focus, nĩ kĩrĩa DMM. Haya, na kuo ndakũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo thirikari gũtirĩ Thirikari ĩcangĩire atĩa thaa ici? angĩkorwo thirikari gũtirĩ ũndũ ĩkĩte kahũa-inĩ rĩ, rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua anetwo wĩra wa thirikari, wĩra wa kahũa nĩ thirikari rĩ, anetwo eke atĩa? Anetwo eke atĩa? Anetwo eke atĩa angĩkorwo thirikari gũtirĩ ũndũ ĩkaga? Mũnyoro, sekondi 30 nĩgetha tũthiĩ mwena ũyũ. Seconds, ndĩrenda gũcorrect ũndũ ũmwe. First, pending bills, na ndĩrakwĩra ũguo tondũ niĩ ndĩrarĩ kamĩtĩ ya finance ya matananyingata. Pending bills bũrũri ũyũ nĩ bilioni 200 marathiĩ maragĩra $1 billion icio ũraigua akĩgwetwo UAE na itirĩ irakinya gũkũ, which will be about 150 or so billion, which means ona cioka itikũhota kũrĩha contractors arĩa maũĩtwo mbeca, na gũtirĩ contractor. DMM, ndũkahenio nĩ mũndũ mũigĩire bilioni ciake 5 mwaka mũgima, mũmũhe bilioni 2 mũmwĩre nĩ egũcoka agathondeke bara. Kaĩ ũcio- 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 ũcio ũrĩ barabara ya Endarasha Wĩ, Watuka rĩ, tũtiũĩ. acokete nĩkĩ? Aya, Aya. Ndũkĩingĩre ngari Icera ũcio rĩa ngũtware. gatatũ, Aca, icera Jerry. rĩa gatatũ. Na Niĩ na Karobia nĩ ũgũtuongerera Ĩ- mathaa ĩ, nĩ sawa, ũratũteng'eria reke- mũno. reke. Icera Na nĩ debate ũratũteng'eria mũno. Ĩ, no nĩ DM ĩmwe ũrarehe Gaceri, Gaceri. Icera rĩa gatatũ rĩa president Kirinyaga County 13th June 2023, akĩranĩra KMTC kũrĩa Kirinyaga Central, nginya ũmũthĩ ũyũ ĩtirĩ yambĩrĩrio. Akĩranĩra housing units 10,000 housing units Kirinyaga County, thaa ici iria ciakĩtwo mĩaka ĩrakĩra gũkinya 3 nĩ unit 200 Kĩrũgũya na unit 110 kũrĩa Kĩanyaga. Ndiũĩ magagĩaka na mĩaka 100 unit icio itigarĩte, unit 9,000 na 690. Na nĩ waigua mbeca cia housing iria ũratinio, ngatinio, mwarimũ agatinio, borithi magatinio, mbeca icio thaa ici nĩ mbũndi iragũra nĩ ũndũ nĩ ciagĩte wĩra. Tũthiĩ ũhoro wa SHA, akĩhũrĩra ndarama SHA na akiuga nĩ gũkorwo na universal health coverage. Thaa ici ũngĩthiĩ ũrie mũikari wa Kirinyaga County maũndũ megiĩ ũrigitani no akwĩre. Na ningĩ rĩrĩ, DMM nĩ eka wega auga atĩ ũhoro wa kahũa thaa ici mbei nĩ ĩgũkorwo njega. Na no nyende anjĩre atĩrĩrĩ, mĩeri ĩyo kuma maruta Rigathĩ wa Gachagua na nĩwe ararutaga wĩra wa kahũa rĩ, thirikari nĩkĩ ĩkĩte atĩ mbei ĩyo nĩ ĩgũkorwo igũrũ? Macio nĩ matunda ma Rigathĩ wa Gachagua. Ũna ũngĩmena mũndũ atĩa? Na nĩ njũĩ rĩmwe no ũthũre mũndũ uge nginya nĩ arakũhurĩria rũkũngũ agĩthambĩra. Ona ũngĩmũthũra ũguo, twĩtĩkĩre atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩwe aratongoragia coffee reforms, okorwo kwĩna matunda thaa ici. Ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, coffee nĩ twereirwo mathirĩ mothe nĩ thirikari. Kwanza nĩ president weranĩire hĩndĩ ĩrĩa arĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya region nĩ ekweheria mathirĩ mothe. 5 billion iria iraheanirwo ona ti nginyu bilioni 5, na cirekerirwo cherry fund. Thaa ici mũrĩmi wa kahũa nĩ gũkova arakova na 3% interest rate. Good. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa athire gĩtarũ kĩa Western region akirire 117 billion cia andũ arĩa makoragwo makĩrĩma sugarcane. Karobia. Koguo angĩkorwo mũrĩmi wa kahũa ũrĩa amũikĩirie kura akĩmũhe around 80% ya kura in terms of the presidential vote rĩ, no age gũkorwo akĩrĩhĩrwo mathirĩ make manyihĩire bilioni 8 rĩ, na mũrĩmi ũngĩ akarĩhĩrwo bilioni 117 rĩ, nĩkĩ aragĩũka gũtwĩra gĩtarũ kĩa Mount Kenya region? Karobia. Ũngĩkũheaga ndũĩ njũkire kũiyĩra maiyo kũrĩa president gũgĩtanya agĩthiĩ. Nĩ egũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mbere. Kwĩna project ya maĩ ĩtagwo Kĩambere. Kĩambere bulk water project. Ndagakorwo nĩ kĩa mbere ndamwarahingũra. Kĩambere bulk water project ũrĩa Reke Karobia rĩngĩ, reke Karobia. Karobia. Reke Karobia rĩngĩ. Ndĩrakwĩra, reke ngwĩre, ngĩingĩra mbunge rĩ, Mũnyoro ndonaga arĩ mũndũ very collected, no ndĩrona nĩ ara ndaratantĩk, no nĩ egũthiĩ kũrĩa Mbere na nĩ egũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyandarua, thibitarĩ ya kũrĩa JM Memorial Hospital ndĩrĩ ĩrarĩka mũno, no nĩ egũthiĩ gũkorwo agĩka inspection na nĩ marakĩnyitanĩra na thirikari ya county nĩguo ĩgĩtuĩke level 5. Nĩ egũthiĩ mwena wa Gĩthũngũri kũrĩa Kiambu, kwĩna the county aggregation industrial park, CAIP, na nĩ ũkũririkana o county ĩna CAIP, na CAIP ĩyo nĩ collaboration between the national government na county government. Good. Na o county ĩrĩ o nayo, na rĩu gũkũ Kiambu ĩgakorwo nĩ agathiĩ kũrĩa Gĩthũngũri. Na nĩ ngwĩrire ũhoro wa special economic zones, onakorwo Gaceri nĩ ekũregaga ũhoro wayo, no Sagana kwĩ nayo na nĩ ĩrathiĩ na mbere. Karobia, nĩ ndĩmĩgwetire. Ĩĩ, nĩ amĩgwetire. Njugire county aggregation park. Ngwĩciria no korwo ũrangĩmĩta rĩtwa tofauti. Na no ngũcerie rũciũ nokorwo nĩ holiday. So kwĩna project cirathiĩ na mbere, no itanarĩkia, bwana wa wĩrũ, njuge hingo tukĩoya thirikari ĩno mwaka wa 2022, maize production thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, bagi ya 50 kg ciarĩ 62 million iria twaproducaga. Today iria ciraproduce nĩ 86 million bags cia 50 kgs. Harĩ program ĩno ya housing ĩno Hau ũrĩmi rĩ, Yes. nĩ atĩ ũngiuga nĩ ũndũ wa ikinya rĩa thirikari? Nĩ ũndũ wa bataraitha. Ndathomire report ya Kenya National Bureau of Statistics. In fact, gũtirĩ handũ magwetire program ya bataraitha. Bataraitha nĩ ũhoro na wa na njĩra nene rĩ, moigaga nĩ rĩera. Reke ngwĩre wa wĩrũ, na nĩ ũhoro wa ma ũrĩa maũndũ mahana. Ũhoro wa ma nĩ atĩ bataraitha thirikari ĩno ĩtanaingĩra yaumaga ciringi 7,500. Ũmũthĩ ĩrauma ciringi ngiri, ngiri yaumaga ciringi 7,500, ũmũthĩ nĩ ciringi 2,500 bataraitha. Na nĩ program tuonire ĩkĩrorwo through e-voucher. E-voucher nĩ atĩ arĩmi maregistergwo online Na mũndũ agakorwo akĩ identify kũrĩa egũthiĩ kũgĩra bataraitha yake. Na ĩyo yarĩ project ya thirikari na nĩ project ĩyo yokire. No rĩrĩ, ndiguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Kenya National Bureau of Statistics rĩ, rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũthũrimaga maũndũ ma ũkũria bũrũri-inĩ, gũtirĩ handũ Wawerũ wĩ mũrĩmi kana nĩwe mũndũ wĩ mũrĩmi? Niĩ nĩ njũĩ mũndũ ũyũ. Nĩwe mũndũ wĩ mũrĩmi. Nĩwe bataraitha yaumaga mbeca cigana last 2022? Yaumaga 7,500. Ũmũthĩ yumaga 2,500. Ũngĩkiuga atĩa ũhoro wa kĩrĩa? Na ĩyo nĩ production, na nĩ tuona production ya maize kũrĩa yambatĩrĩte. Program ĩno Munyoro arauga ũhoro wa housing, na nĩ wega nĩ arauga atĩ nĩ igoti rĩratinio, na nĩ ũhoro wa ma, tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩruta mbeca cia maendeleo ma bũrũri atha kana tiga gũkorwo ũgĩtinia andũ igoti kana ũthiĩ ũgakombe mabũrũri marĩa mangĩ. Na nĩ tũronire concession loans iria thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrĩa ĩrarĩ ho, concession loan iria moete nĩ yatũmire nginya bũrũri ũyũ kwĩragwo nginya makũmbĩ matirĩ na mbeca. Reke ngũtarĩrie, nyũmba iria tũrakire cirathondekire mawĩra 1,000 na 188,000 jobs through casual laborers na jua kali sector. Bataraitha ngwĩciria nĩ ndaigua ũhoro wa bataraitha kuma kũrĩ Karovia. Actually bataraitha yona ĩbatiĩ kũheanwo bure, nĩ ũndũ bataraitha ĩno yarutirwo Russia na Ukraine. Bataraitha ĩno thirikari ĩhetwo bure, ĩgoka ĩkaripakĩnjwo, andũ makahũra biacara nayo, koguo kwĩna andũ maragĩa cut ya mbeca cia bataraitha, na nĩku nĩ ũndũ twĩ atongoria athure tũtigage kwaria ũhoro wa maheni. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, amba ũtige, reke rĩu nĩ ihinda rĩakwa DMM nĩ akwaria. He ũhoro ũcio wa fertilizer, na nĩ ngwendaga kwĩra Karobia on a serious note, ũngĩrora report ĩyo ya Bureau of Statistics, he maũndũ merĩ, thogora wa fertilizer na ũkũria wa fertilizer ĩyo wekĩra rĩ, nĩ wongereire mbembe iria ũrarĩmaga. Kĩũria kĩu nĩkĩo uma nakĩo. Na kĩrĩa gĩtũmĩte gũkorwo gũtarĩ na ng'aragu na gũkorwo mbembe ikĩhandwo na igakũra nĩ mbura. Na nĩkĩo tũroria ko thirikari ĩno rĩu kũngĩara ũmũthĩ rĩ, nĩ atĩa tũngĩkerwo mbembe icio tũragethire mwaka mũthiru nĩ ikagethwo tacio? Ĩtuge nĩ twakĩte ndamu, nĩ tũthondekete kũndũ irrigation schemes, atĩ mbeca ici rĩ tũhũthĩrĩte ũũ nĩgetha tũmitigate ng'aragu. Ndĩrakwĩra Wawerũ, Ngai na ndagetĩkĩre kũngĩara riũa kwage kura mbura njega kĩmera kĩmwe, tũgacoka o harĩa twarĩ. Ũguo irio iria tũkoretwo tũkĩona tũraciona nĩ ũndũ wa mbura. Wa kerĩ, Karobia nĩ agweta ũhoro wa andũ kũrengwo mbeca. Mbeca cia housing irengagwo specific nĩ cia gwaka manyũmba. Na nĩkĩo tũroiga tondũ mbeca icio rĩu mũhũthĩrĩre wacio nĩ ũroneka, mbeca nĩ nyingĩ gũkĩra nyũmba iria irakwo. Mbeca icio nĩ igĩtige kũrengwo nyingĩ, kana igoti watho ũcenjio nĩgetha ihũthĩrwo gwaka bara, tũtigĩrĩre atĩ hihi mawĩra marĩa tũngĩraruta nĩ marutwo. No rĩu tondũ mbeca icio ciekĩrirwo ithandũkũ rĩa housing na itingiuma hau, itingĩhũthĩka ũndũ ũngĩ. Wawerũ, ngwenda kuga maũndũ merĩ. Ũhoro wa kahũa rĩ, thoko ya kahũa gũtirĩ mũndũ ũtoĩ bũrũri ũyũ, yambagĩrĩria rĩ ĩkarĩka rĩ. Mwaka wa kahũa ũrĩkaga mweri wa 10. Kahũa kendagio hakuhĩ mwaka mũgima, thoko ĩhingagwo o mĩeri 3 harĩ mwaka mũgima Nairobi Coffee Exchange. Na nĩ kũrĩ kahũa kendagio direct thũgũrĩ ya mũrĩmi akenderia mũgũri ũrĩ nja ya bũrũri. Ũhoro wa mathirĩ, na haha ithuĩ ta Gĩkũyũ no nginya twĩrute kwaga kũiguagĩra andũ arĩa angĩ ũiru. Thĩinĩ wa thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, andũ arĩa makoragwo kũrĩa gũkũragio igwa nĩ mathondekete watho wa igwa, na ũgakinya handũ ũgakinya o gatũrũ-inĩ thirikari ĩyo ĩgĩũka gũthira. Twacoka mbunge, ambunge acio arĩa macokire rĩ, makĩoya watho ũcio na makĩũteng'eria ũkĩrĩka, nĩho kwahotekire kũrĩha mathirĩ. Watho witũ wa kahũa ũrĩ moko-inĩ maitũ, na ũmũthĩ rĩ, watho wa kahũa nĩ tũtanathiĩ recess December, nĩrĩo twatigire twahĩtũkia thĩinĩ wa mbunge. Thaa ici rĩ, ũrĩ Senate ndũrĩ ũroima, nĩgetha kũhote kũrĩhĩka mathirĩ. No mathirĩ nĩ matare, na mũtaratara wa ũrĩa gũkũrĩhwo rĩ, ũrĩ moko-inĩ maitũ tondũ budget ĩthondekagĩrwo thĩinĩ wa mbunge. KMTC president auga yakwo no nginya mbeca twĩkĩre budget-inĩ. Budget ya KMTC yoka rĩ, tũramaheire mbeca cigana thĩinĩ wa mbunge. Wega ceri nĩ ũndũ wa KMTC ĩyo ya kũrĩa Kirinyaga Central tondũ rĩ women rep rĩ, wekire atĩa hĩndĩ ya budget? Nigetha mbeca icio ciĩkĩrwo thĩinĩ wa budget. Ũndũ ũcio ũngĩ, Kenya Bureau of Statistics naguo ũhoro wa wongerereku wa irio rĩ, yaga kwaria ũhoro wa bataraitha rĩ, yugĩte atĩa irio ici ciongererekete rĩ, ciaumanire nakũ? Rĩera. Ĩtũtige niĩ ngwenda kuga maũndũ merĩ. Atĩrĩrĩ, Wawerũ. Itikũraga rĩera-inĩ, ikũraga tĩri-inĩ. Wawerũ, o rĩu tũrĩ ho rĩ, thĩ tũtirĩ mwenda ihinda rĩa mahanda, nĩ matũra maigana inyuĩ kũhĩtũkĩra Inoro mũronanirie arĩmi makiuga twathiĩ tũtirakora bataraitha. Koguo rĩ, arĩmi ko nĩo mareyaria nĩ maugaga atĩrĩrĩ, tũkĩhanda rĩ, nĩ tũhandaga na kĩ na bataraitha, maramĩtagia nĩkĩ angĩkorwo ndĩrĩ na kĩndũ? Ona macani mau, ona macani mau mũnyawara. Ambotige, atĩrĩrĩ. Wawerũ. Ambotige Wawerũ, reke tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno na nĩ ũndũ ũramakia andũ aingĩ mũno nĩ atĩ nĩwaigua DM auma atĩ ithuĩ tũkĩarĩrĩria andũ aitũ a kahũa marengerwo thirĩ nĩ kũnyarara tũranyarara andũ arĩa angĩ, na ndimenyaga kĩrĩa Atĩ DM nĩ Kũnyarara. Ndatarĩria ũhoro wa watho, ũhoro wa Na watho nĩkĩo ndĩroiga atĩ atĩrĩrĩ. ũmũthĩ rĩ, ithuĩ tũrĩ kuo rĩ, na tũrĩ mbunge, tũrĩ mbunge na Ona nĩguo ithuĩ. ndĩrenda Watho wa kwarĩrĩria kahũa thaa ici. nĩ umĩte Nĩguo ndĩrenda mbunge. kwarĩrĩria Ambotige thaa ici. Wawerũ, tukiuga nĩ ũiru tũraigua rĩ, arĩa nĩ marathire mararengerwo ciringi bilioni 1.17 rĩ. Tondũ nĩ Ithuĩ mathondekire tũrenda watho. Ambotige. Tondũ nĩ mathondekire watho na ũkĩrĩka. Irathondekeirwo watho kũ? Tondũ nĩ maraheirwo bonus, na nĩ ũrĩa bonus ĩrĩhagwo. Wa kerĩ, aroiga maũndũ maya mothe Bonus ta rĩa tũtarĩrie bonus ĩrĩhagwo atĩa? DMM horera. Ta tũtarĩrie Maũndũ maya bonus ĩrĩhagwo mothe- atĩa? Rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ Arĩkia getha tũke haha maũndũ maya ũhoro wa mothe coffee rĩ, bill. mathondekagĩrwo bunge budget. Aya nĩo maraingatire chairman wa budget wĩtagwo Ndindi, mararuta gĩtĩ Murang'a, Mount Kenya, ona tuigaga kahũa kĩngĩ kĩahetwo mũndũ ta DMM kana mũndũ ũngĩ, mũndũ ũramenya ũhoro wa kahũa. Rĩu mũgĩthiĩ gũtarĩria Twaikarĩte atari- hata Mount Kenya Ndindi akĩheo gĩtĩ, twaikarĩte ha no Mount Kenya we ũkĩheo gĩtĩ Rĩu kĩa rĩ, finance. Aya angĩkorwo matiikarĩte handũ rĩ, maikarĩte ha Gachagua akĩheo gĩtĩ, Aya, wa mbere- maikarĩte ha Ndindi akĩheo gĩtĩ nĩgetha mamũingate. Reke twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, Gacheri, one minute, andũ aya makundĩtio kanyamũ atĩ o ũrĩa wothe ũndũ ũngĩteithia kĩrĩma marona hiũ nĩ marauga ĩhiĩ ithuĩ nĩ ũiru tũraigua, tũtigakĩrwo indo nĩ ũiru, Ndĩrauga kahũa atĩrĩrĩ. gatikarengerwo mbeca nĩ ũiru. Watho wa DMM gũtũhotithia kũrĩha mathirĩ rĩ, nĩ tũteng'erie thĩinĩ wa mbunge na Wawerũ. tũrĩ mbunge nawe. Gaceri. Haya, rekundarĩrie na Wawerũ ndũgatũteng'erie. Reke Ndĩrona ngũteng'erie, ũyũ ngũteng'erie. DMM wamũhe time arĩkia kwaria, rekundarĩrie. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, Wawerũ, DMM nĩ auga wega mũno, auga atĩrĩrĩ, nĩwe caucus leader wa Coffee Caucus. Koguo ena wĩigĩrĩrĩki wa kũhakikisha atĩ coffee bill yarĩkanirio nayo Senate ĩkĩrehwo National Assembly, ararĩ na wĩigĩrĩrĩki wa Tũkĩrĩkania kũhakikisha nayo- atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkania nayo athikĩrĩria, ĩracoka Senate. rekunjarie, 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 ararĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũhakikisha atĩrĩrĩ, coffee bill ĩyo yarĩkanirio nayo mwaka mũthiru, one year ĩrara ĩrakomete Not one bunge year. ĩgĩthiũrũrũkagio November. kũu. Nĩ November ũĩ tũtanathiĩ Wawerũ, bunge recess. ĩngĩenda na thaa ici Mũtikĩheo ũrĩa DMM aikarĩire tũmaĩ. gĩtĩ kĩa majority leader nĩ mũndũ etagwo Kimani wa Icũng'wa aumĩte Gĩkũyũ. Bunge ĩngĩenda nĩ mahĩtũkagia biro na mageka amendment within 2 days. Koguo ndĩrenda ndĩmũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ nĩwe caucus chair wa Coffee Caucus, aragĩte kũhakikisha nĩ aria na Kimani Icũng'wa na nĩ mũratawe na meka mkuu ĩmwe ya kũ support president nĩkĩ ahakikishe atĩ bill ĩyo ya coffee bill yoka yekwo amendment, twamĩtũma Senate na yacokio rĩngĩ na twakorwo na consensus na wahĩtũkio ta watho. Wa kerĩ, nĩ mahĩtia mũno mũtongoria athurĩtwo kũrũgamĩrĩra constituency akauga atĩ ithuĩ ta Gĩkũyũ nĩ tũiguagĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ wĩiru. Niĩ thurĩtwo Kĩrĩnyaga County, njĩtagwo Jane Njeri wa Maina, gũtirĩ mũthenya rĩtwa rĩakwa rĩgacenjia njĩtwo Nyango kana marĩtwa marĩa mangĩ, na ona ũmũthĩ ũyũ andũ ma Kĩrĩnyaga County nĩ mondetagĩra. Na angĩkorwo mũmbunge ũyũ andũ arĩa arũgamagĩrĩra no auge atĩ nĩ maraigua wĩiru hĩndĩ ĩrĩa aramatetera, niĩ makwa ma Kĩrĩnyaga, ona andũ menda kuga atĩ nĩ wĩiru ndĩraiguĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ, no nginya ndĩmatetere na ikeria Kĩrĩnyaga County no ngwĩre over 98% maragia ũũ ndĩraria. Right Na of ngĩrĩkĩrĩria, right of reply. ambotige, ambotige, Wawerũ, Wawerũ nĩ ũratũteng'eria mũno. Ambotige, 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 nĩ ũndũ nĩ wamũhe kanya ga kĩaria. Icera rĩngĩ rĩa president, 5th August 2023, akeranĩra rĩngĩ mirioni iria 400 itirĩ cioka, akauga atĩ rĩu nĩ ũndũ arugũragia maĩ harĩa Kagio, 500 million water connectivity project, icagi ciothe na kũndũ guothe Mwea constituency gwĩkĩrwo maĩ ma kũnyua. Ndĩrarĩ handũ hetagwo wa Mũmũ Ciagi-inĩ ũmũthĩ, ndĩracoka ndĩrathiĩ Thibaira no mũthĩ nyuma wodi ya Mũtithi. Aikaria Mwea nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ mona domestic water ĩrĩa mangĩkorwo atĩ nĩ maretĩra thirikari. Na njuge atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ tuonete nenda-inĩ atĩ kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ akiuga nĩ oĩ maũndũ ma Nyĩrĩ, no kũu kũngĩ no akĩrigo mũno, kwĩna title deed ciaheanirwo nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta 2017 mena the current member of parliament Kanini Kega, na thaa ici kwĩna post mũmbunge ũrĩa wĩkuo wa constituency ĩyo ĩrĩa Kanini Kega arĩ ya Kĩeni arandĩkĩte o title deed icio, na nginya andũ makahũrwo mbica macinyitĩte atĩ nĩ irathiĩ kũheanwo rĩngĩ nĩ president. Andũ aya matigatũhenie nĩ gũka kũnyũrũria rũrĩrĩ manda kũnyũrũria marĩkania na kũingata Rigathĩ wa Gachagua, ona karũrigi mangĩkora gatinie kaigĩrĩirwo hau ga gũtinio no marugũrie. Bas, tukwamba gũthiĩ break ya mohoro, matemo ma mohoro. Twacoka nona ũguo Karobia agũthikĩrĩria, ndĩrenda tũmũthikĩrĩrie na tũmũhe ndagĩka iria twakũhe. Arĩria DMM. Nĩ wona twacokereria thutha wa gũthomerwo matemo ma mohoro nĩ wa Karura wa Nyũtũ. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Good, nĩ twacokereria na ikereka rĩa mũico rĩrĩ rĩtũtwaraga ihenya tũkare, no nĩ ũmũthĩ ndĩna andũ marahota kũiganania maũndũ, ũguo ngwĩciria nĩ tũkũhota kũmanage ndagĩka icio twĩ nacio nini. Karobia, nĩ uma kĩharo. Ngwĩciria Wawerũ, na no wega o tũkĩrore progress ya maũndũ ũrĩa ĩhana, tũkĩrora nginya ũhoro wa interest cia mũndũ witũ wa Mount Kenya, na nĩ atĩ iria thirikari ĩno ĩkĩingĩra mwaka-inĩ wa 2022 rĩendagio ciringi 32 nginya 35. Thaa ici kũringana na statistics iria ndĩronire kuma kũrĩ New KCC, rita ĩrauma ciringi 50. Arimũ arĩa ina record arĩa mandĩkĩtwo so far kuma 2022 nginya ũmũthĩ ũyũ, na niĩ ndĩ mwarimũ by the way, Wawerũ, nĩ arimũ ngiri 76, kaũndũ gatarĩ gekĩka kuma thirikari ya Kenyatta, atĩ na mwaka ũmwe wa budget kũrĩ arimũ mandĩkirwo arimũ ngiri 56, kaũndũ gatarĩ kahanĩka kuma thirikari cia Kenya, kuma thirikari ya Kenyatta, Jomo Kenyatta. Thirikari ĩno nĩ ĩrandĩkĩte nĩ yandĩkĩte arimũ ngiri 76 so far. Irathi cia ECD, cia JSS already nĩ ciakĩtwo 60, 16,000 across the country. Mau nĩ maũndũ mekĩtwo, Wawerũ, na nĩkĩo ngwĩrire no twarie siasa nyingĩ atĩ niĩ nĩ nyendete Gaceri, Gaceri ndendete DMM, maũndũ ta mau, na ũcio nĩ wendi wa mũndũ, no the facts will remain facts atĩ arimũ nĩ mandĩkĩtwo ngiri 76, irathi 16,000 cia JSS cigakwo, iria rĩkauma kuma ciringi ngiri kuma ciringi 32 rĩgakinya nginya ciringi 50. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ tondũ nĩ tũkwaragĩrĩrio ũhoro wa kahũa, ĩ nĩ ũmũthĩ atĩ Wawerũ, kahũa Mount Kenya tiyo ĩradominate ũhoro wa kahũa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kahũa karĩa kaingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya karakũrio kũndũ gwĩtagwo Trans Nzoia, Bungoma na Taita Taveta. Gwathire atĩa tũgĩtunywo Nĩkĩ? ngerenwa ya kahũa karĩa Nĩ ũndũ kaingĩ mũno? Mũgũnda ũrĩa we watigĩirwo nĩ ithe wanyu, nĩ ithe wanyu kana guka wanyu, ũraũnyita ũgatinangia broti. So mĩgũnda productive ta ya gũkũ Kiambu, ũkona mũndũ atiga ena mũgũnda mũnene ũkambĩrĩria gũtinatinia 50 50 by 100. At the end of the day, productivity na productivity ya mũgũnda ũcio ĩgatuĩka atĩ rĩu nĩ mahiga tũiyũrĩtie kũndũ kũu. Perfect. So na Tũiganania nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo ndagĩka rĩu. tũkĩũria, na nĩkĩo niĩ njugire, bwana Wawerũ, o tũkĩaragia siasa nĩ tũgerie kũgaidia andũ aitũ, tondũ mũtongoria na mũtongoria ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ mũtongoria ũrĩa to nginya ũtware andũ kũrĩa marenda, no matware kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, na ũcio Thank nĩguo you. mũtongoria, na ĩyo nĩyo difference ya mũtongoria na mwanasiasa. Good. Thank you, Wawerũ. Nĩ ndakenio mũno nĩ Karobia kũgweta ũhoro ũcio wa iria, tondũ mwaka wa 2022 ko Karobia nĩ marenda kũheana ũhoro wa mahaha. Mũikari wa bũrũri ũyũ athiaga thibitarĩ akaneana gakandi ka NHIF agathondekwo. Thaa ici twĩna kĩndũ kĩretwo SHA, na no matwĩre ũrĩa twarĩte andũ atĩ rĩu tũreka harambĩ every day, tondũ ona arĩa mararĩha Arĩa mararĩha kinya mbeca nyingĩ ũrathiĩ ũkerwo kũrĩhĩrwo ciringi 1,000 nĩ kandi ĩyo. Ũguo tũthiĩte tũkĩhinyagĩrĩria andũ. Hingo ĩyo iria rĩaumaga ũguo andũ aitũ matiarĩhagio housing levy. Mĩcara ya arimũ aitũ na thigari citũ na andũ arĩa othe mathũkũmaga nĩ ũĩ harĩa ĩkinyĩtio nĩ magoti maya. Wa kerĩ, ũhoro ũcio agweta wa kahũa, andũ aitũ marengaga makendia mburoti tondũ mũndũ ekaga mathabu make akona, na ndũkamene andũ aitũ tondũ nĩ marendia mburoti kana mũndũ agaka apartment ĩkũmũrehera mbeca nyingaingĩ gũkĩra iria arona gwĩ kahũa kau. Ũgĩka mathabu maku, wakorwo wĩ Kiambu na no wendie mũgũnda waku wone mbeca ũngĩka ũndũ mũnene, ndwagĩrĩire kũũria atĩ nĩgetha gũtuĩke nĩ tũrarĩma kahũa kaingĩ. Na nĩkĩo ndĩroria DMM haha, tondũ kahũa nĩ augire nĩ mageretie mũno, no tũretereire atwĩre nĩkĩ ikinya gwa ikinya tũrekire kahũa karagĩa bei na tũgwĩka mwaka ũyũ ũngĩ kagĩe bei, tondũ ũrĩa mekĩte DMM marathiĩ makarora makoya tũndũ tũrĩa marona tũkĩruta wĩra magoka makauga. Ũhoro ũcio wa gweterwo arimũ, ndĩronire women rep witũ haha mitandao-inĩ gũgĩtuĩka andũ mathiĩ State House, arimũ marandĩkanĩrwo State House, na ndĩrenda DMM atwĩre kana we nĩ aheirwo arimũ 20 akĩandĩka, na ngoiga akorwo marandĩkĩrwo State House arimũ aitũ, akorwo nĩ Murang'a ithuĩ tondũ tũtiakĩrĩ kuo, Murang'a kũrĩ andũ 9, arimũ 180 makĩnengerwo andũ arĩa marathiĩ State House moke mamahe nĩgetha marute arimũ amwe kĩgumo, arĩa angĩ maragwa kũrĩa kũngĩ, nĩgetha distribution itũ ĩkorwo ĩ njega. Gũtigatuĩke atĩ tondũ ithuĩ tũtirathiĩ kũina rwĩmbo rũrũ rwa DMM maraina, ciana citũ iria cirenda kwandĩkwo arimũ itikwandĩkwo tondũ tũtirathiĩ State House. Nĩ wega mũno. Ngwenda kwambĩrĩria na ũhoro wa kahũa. Ũhoro wa kahũa rĩ, ciĩtagwo coffee reforms, na mũtaratara ũrĩa tũrahũthĩra wahĩtũkirio mwaka wa 2019 Coffee General Regulations. Ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa ũra-implementwo ũmũthĩ ũrĩa ũtheretie thoko ya kahũa. Ngũmahe ngerekano atĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ rĩ, kũrĩ gĩthii gĩkoragwo Karatina gĩa kahũa. Andũ acio nĩo mathĩaga kahũa na nĩo mendagia kahũa na nĩo makombagĩra arĩmi mbeca kũrĩa mĩgũnda-inĩ nĩgetha magũre ndawa na magethithie. Agacoka nĩwe wathiĩ kũmenya nũ ũkagũra. Regulations cia 2019 ciambĩrĩria kũ-implementwo gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ ũkwenda gũthĩĩra mũrĩmi kahũa ũmũhe ngirĩndi, ndũngĩoya license ĩngĩ. Wakorwo nĩ ũkwenda kwendagia kahũa ka mũrĩmi, ndũngĩthĩa na ndũngĩgũra. Wakorwo nĩ ũrĩgũraga, ndũngĩtuĩka mwendia na ndũngĩthĩa. Ĩyo nĩyo process ĩrĩa ĩra-implementwo. No ũmũthĩ rĩ, kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ rĩ, kũrĩ thimũ yahũragwo gũkerwo atĩrĩrĩ, twacemanirie handũ hetagwo FK tũgĩthondeka kambuni ya gũtwara kahũa ka andũ a Nyĩrĩ thoko, yandĩkithio nĩ thirikari ya kaunti, ĩcoke ĩnengerwo arĩmi nĩgetha metwarĩre kahũa thoko. Nginya ũmũthĩ kambuni ĩyo ĩtũirio moko-inĩ ma thirikari ya Nyĩrĩ, ndĩrĩ yanengerwo arĩmi, na kwoguo rĩ, a private broker wĩtainio na ũrĩa watongoragia ndeto cia kahũa, ũratuĩka o kahũa endagia harĩ ciringi 3 amũneaga, nĩwe ũrendirie kahũa gaitũ guothe kũrĩa Nyĩrĩ, akĩima arĩmi ko nĩ maneirwo kambuni yao rĩ, aramatunyire ciringi mirioni 40 akĩmenderia. Abotige andũ marĩ haha rĩ, mararuta wĩra wa kũbĩra. Njugire atĩrĩrĩ, nĩgetha mathirĩ ma cukari marĩhwo rĩ, andũ a Maruhia mathire magĩthondeka watho na ihenya. Ngoria atĩrĩrĩ, ithuĩ Gĩkũyũ rĩ, atongoria a Gĩkũyũ rĩ, twarĩ kũ tũkĩaga gũthondeka watho wa kahũa na mũruna wao rĩ, thĩinĩ wa Senate, thĩinĩ wa caucus rĩ, is a lobby group. Wĩra wa bunge rĩ, ũrutagĩrwo through committee. Tarekendekie watho wa kahũa thĩinĩ wa bunge twarĩkanirie naguo tũtanathiĩ recess ya December 2024. DMM hau nginya rĩu rĩ, wĩra ũrĩ Senate, DMM nĩ ũcoketio Senate, wagire kũrĩka nĩkĩ? 2019 reforms, 19 19. No marenda gũkama na No rĩu rĩ, DMM nĩ aronda gũkwĩra No wahĩtũkire November 2024. 2019 Na reforms rĩ, na thirikari ĩno itũ rĩ, DMM arauga nĩkĩ areheria hau, tondũ rĩrĩ Akorwo wabinga. Nyĩrĩ rĩ, nĩ waigua matirendia na nĩ aragweta ũhoro wa reforms, nĩ kuga atĩrĩrĩ, DMM Tũraga nĩoke kwendia haha nĩkĩ? Orera Tondũ gĩtungati Gĩkĩrĩ na- rĩ gĩkĩraria gĩkauga atĩrĩrĩ, kau kahũa rĩ, mũkũnengera gĩthĩnji. Aya. Mathĩna mothe ma andũ aya a DMM makoragwo me gĩtungati, na arauga ũguo tondũ nĩ rĩgathĩ na nĩ mbara. Na Na reke makĩhuruta, ngwĩre, no mathĩna ta no rĩu rĩrĩa nginya thaa tũrarĩ Nyĩrĩ, twarĩ Nyĩrĩ Sunday gĩkunũro kĩa bishop, na aya marehete anake hau Nyĩrĩ marehe mbara. Na reke ngwĩre, Tũtigathiĩ na reke ngwĩre, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mathĩna mothe, mathĩna mothe maigaga. Aca. Karobia, Karobia. Horera. Kamau, Kamau, DMM, Kamau, DMM. Horera, horera, Karobia, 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 horera, horerai, Karobia, Karobia, Karobia niwe wiki, reke Karobia rie, reke Karobia, horera, niwe gũtiriha, niwe ũratiriha, Gaceri, Gaceri niwe ũratiriha, niwe ũratiriha, reke Karobia rie ũtirihe. Ngari Ĩĩ, nĩ mũkĩmĩingĩria kũrĩhe thĩinĩ wa kanitha, ĩkĩrutwo nja nĩ borithi. Aca, Gaceri. Wawerũ, reke ngwĩre, nĩkĩo kĩretwo kĩrĩrĩmbĩ, Na nĩkĩo- tondũ no nginya gũgakorwo na mwaki ta ũcio. Na reke njuge, Wawerũ, andũ aitũ nĩ tũgerie kũma-guide, tondũ atongoria aya othe maikĩirio kura nĩ mũingĩ. Niĩ ngagĩikĩrio nĩ ambunge a mbunge ya Kenya, but the point is atongoria maikĩirio kura nĩ mũingĩ, na ũhoro wa ma nĩ atĩ 2027 matigathiĩ kũmeraga atĩ ithuĩ twarĩ anga mwena wa mũndũ fulani, twamũhũragĩra makobi, atĩ anga nĩ twarũgamire nake, nĩ twarĩ mwena ũyũ. Mũingĩ wa 2027, na nĩkĩo ũrona nginya Gen Z ĩkĩnegena, andũ makenda track record, na nĩkĩo ũrona mheshimiwa ta DMM no nginya angĩikara na andũ arĩa mangĩmũteithia gũkorwo agĩthondeka tabarĩra cia kũndũ gwake. No mũtongoria ũrĩa ũrĩikaraga atĩ wĩra wake nĩ gũthiĩ kũnegenera mũingĩ handũ amateithie kũmathondekera mabarabara, kũmathondekera mathibitarĩ na kũmathondekera tabarĩra iria ingĩ cia maendeleo cia constituency yake, agĩikio nja 2027, ndakaraumu thirikari, tondũ rĩrĩa ahetwo kanya ga gũtetera andũ ake na kũmethera maendeleo, athire kũhũragĩra mũndũ ũngĩ makobi. Na nĩndakwĩrire hingo ĩrĩa ndarĩ gũkũ rita rĩa mũico, bwana Wawerũ, twĩmenyerere mũno twĩ ta kĩrĩma, igũta citigathi kwĩhitha thutha wa rũhuho rwa rĩtwa rĩtagwo gĩtungati, ciremwo nĩ gũtungata andũ aitũ, cigĩthiĩ cikĩhitha thutha wa rũhuho rũu. Tũgerie gũteithia andũ aitũ. Andũ aitũ marenda maendeleo, andũ aitũ matirenda siasa. Gaceri, Wa tũtirihe. mbere, ngĩtiriha, wa mbere, Karovia, kwĩna kĩndũ gĩtagwo AI, artificial intelligence. Ona thaa ici ũngĩhingũrĩra thimũ yaku ũrore tu, based on the most recent research, county iria, the top 10 counties iria ikũragia kahũa gũkũ Kenya, nĩ ũkuona Kiambu, Kirinyaga, Nyeri, Murang'a, Meru, Machakos, Bungoma. Karovia auga haha TV-inĩ atĩ thaa ici gĩtarũ kĩa Mount Kenya region ona gĩtikũragia kahũa anymore, nĩ kĩahĩtũkirwo nĩ Trans county Nzoia. kana some other Ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ Wa kerĩ, atĩrĩrĩ, njuge atĩrĩrĩ, gũkorwo aca, reke njarie nĩ ũndũ nĩ waria, reke njarie, reke njarie, reke njarie. Wa kerĩ, njuge atĩrĩrĩ, thaa ici kwĩna maũndũ arĩa marauga atĩ maraikara, quote unquote, thirikari nĩgetha makĩrutĩrwo wĩra. Nyambe ndĩmorie atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo yathiĩ gũkinya 3 rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ mangĩtuonia? We nĩ waigua nĩ ndagũthomera, ona tũtirĩ tũrakinya icera rĩa president, twatigaria macera 3. Barabara okire akĩranĩra mũcibi wa gĩcũgũ, barabara ya Ndindirũku Kĩũmbũ, barabara okire akĩranĩra ya kũrĩa Kutus, kĩũrugarĩ kĩmbĩmbĩ, barabara ĩngĩ okire akĩrugũria Kagumo Gathũthũma. Mũthenya ũcio president eherire, tractor ikĩehera the following day. Maendeleo macio na ũthii wa na mbere ũcio marauga rĩ, twagĩte kuona nĩkĩ mĩaka yathiĩ gũkinya 3? Na ningĩ njuge atĩrĩ, mũkenya wothe nĩ arĩhaga igoti, either Kirinyaga County na Kirinyaga County ndirahũrĩra president hĩoka Kirinyaga County, no korwo niĩ ta mũrũgamĩrĩri wao wa atumia manjĩra njikie no finance bill nĩ ngũikia Kirinyaga County kũrĩa tũramenya mathurire president. O ta mũikari wa Trans Nzoia Mũikari wa Gĩthumo, mũndũ wothe ũrĩhaga igoti, tũtikerwo atĩ tũhũrĩre thirikari hĩ getha matũrutĩre wĩra. Good. Na tũtigwĩtĩkĩra. Na niĩ nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩ, nĩ tũĩ nginya kwĩna mũbango wa thirikari kũhingũra o kĩama o kĩama o kaunti ya gĩtarũ kĩa Mount Kenya region. Perfect. Mĩbango ĩyo mĩnayo matware Nĩ kũu ũguo. kũngĩ. Bas, nĩ twarĩkia. No rĩrĩ, Ĩ, no nginya gũtirĩ. Twandanina. No rĩrĩ, Eh, nĩ ũgũ- nĩ na wa ui Munyoro. Ngai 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 ngai. Ngwenda gũkuga atĩrĩrĩ, kaũndũ kau twerwo gagwĩrwo atĩ thirikari nĩyo ĩratũma ũtarĩ thirikari-inĩ ndũgũthiĩ na maendeleo rĩ, maendeleo marĩa me Kenya ũngĩthiĩ kuma Mombatha kinya Gĩthumo rĩ, gũtirĩ handũ hatarĩ. Bas. Aya matige kwĩhitha. Sekondi ici nĩ ciathira. Ĩĩ. No rĩrĩ, nĩ ndoria atĩrĩ, nĩ Stanley, kwĩna mũbango wa kũmuongerera mũcara? Ũcio tũraonire ngathĩti. Okay, bas. Perfect. Kamau Munyoro, mũmbunge wa Kĩgumo, Duncan Mathenge, mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni, Gaceri, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga, na mũmbunge wa Iala Karũbia wa Maina. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũka na mũgoka rĩngĩ. Nawe mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inooro TV, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.